Thutha wa Ruhonge rwa kuramata thogora wa maguta kwanirira thogora mweru wa beturu, dithuru na maguta ma tawa, Akenya na makiria ene ngaari cia ukuui wa muingi ni matetete ni kuongerereka gwa thogora wa maguta, makiuga riri ni irima ringi ria mathina maratobererio. Kuringana na thogora mweru uria uraniriirwo muthenya wa ira, thogora wa beturu wongereirwo na ciringi 8 na mang'otore 19, dithuru ikongererwo na ciringi 5 na mang'otore 51, guku nakuo maguta ma tawa makiongererwo na ciringi 5 na mang'otore 32, undu uyu ugiuka o riri muturire ukoretwo uri iguru makiria na kugumira namba nene ya Akenya. No riu tondu korwo andu ni mararega guthie riu tondu riu ningi umenye umuthi niguo maongereirwo biu riu ira ni kugwetwo umuthi ni kuongererwo uguo munywire uria ngari ino ikonywa hwaini umenye uguo noguo tugwika ate tukuhinyerereka. Amwe a matereba aria twaranirie nao maugite riri ni igutha inene ruhonge-ini rwa ukuui wa muingi amu kwa makiria ma mieri 10 kuma riria ministry ya ugima wa mwiri yaniriire no nginyagia namba ya athii enyihio na gicunje kia 50% niguo kurigiriria gutherema gwa COVID-19, noguo mathina mao mambiriirie makiuga makoretwo makigerera ihinda iritu. Ni mongere maguta mau no ngari ekuwe andu capacity ni no njigwe ndehega muno tondu watiri mundu muthiu ngikinyiriria tondu andu aria ingi tukoragwo nao haha ni mundu wa kwiyethera. Matariirie ona mbere ya maumite thina-ini umwe marathinikanio irima-ini ringi iriku, kuona riu marabatara kurikia guoko muhuko makiria na kuhuthira kiria kinini marahonokagia niguo mahote gukinyiria thogora uyu mweru wa maguta. Maguru matigwite akorwo ni space tigwite akorwo wathi wika service ri ngari yo kinya magu wathi tauni wa ni 18 barabara itu ni njuru tuthoroke wakorwo ni barabara nigetha ona tukiriha igoti ri tukona kia twarire igo. Sisi tunategemea mwananchi, ikiwa mwananchi ataumia pia biashara zetu zitalala. Kwa hivyo msitie wasiwasi raia, nyinyi ndio matajiri wetu, hatuwezi kupandisha bei kupita kiwango. Na kuona yaikio eikagie ringi ene ngaari cia ukuui wa muingi hamwe na atwarithia a bodaboda maugite mekuhinyiririo kuongerera thogora wa ngaari thutha wa kunanira njung'wa na nyiti itemi othe sekta-ini ino muthi wa gatatu ga kiumia giki. Riu no nginya yongererwo fare tondu ngari ino nayo ina mathina mayo. Ngari yo ndirahota kwigurira kuguru, ndirahota kuikira maguta mau, ndirahota kuriha ndereba. Na kila sako itatoa listi yake ya bei, na bei itakuwa ni moja, hatuwezi kutofautiana. Sako zote za Coast Province bei itakuwa ni moja, na sako zote za town bei itakuwa ni moja, hatuwezi kwenda kombo hapana. Ona kuri uguo athii maugite thogora uyu ni ukumahinyiriria na njira nene, guku makiuria thirikari kugeria njira cia kumahuthiria muturire amu makirie gukinya gacumbiri. Ene ngaari cia ukuui wa muingi marahoya thirikari kumarumbuia gwakinya ni kuongererwo kwa maguta amu ona namba iria makoretwo magikua ya athii ni nini na ikoretwo igicungiriria hathara kurio. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.